Good morning, good afternoon, good evening. O harĩa hothe ũratwĩrorera ũrĩ kana mathaa marĩa ũrĩ. O rĩngĩ ĩno nĩ tabarĩra ya Ũmĩrĩria Show. Njĩtagwo Sandi Muigai. Ndĩrakwĩrire ona ndoka ndĩna mũgeni na nĩ mũgeni wa kĩrathimo na nĩ njũĩ rũgano rũrĩa naruo nĩ rũgũtũteithia ithuothe. Koguo ikara hau mĩtambo-inĩ ndĩrenda ndĩmũhe kamwanya nĩgetha etambũrũkie atwĩre arereirwo kũ, etagwo atĩa, nĩgetha twambĩrĩrie rũgano rwake. Most welcome. Mũgeni witũ, karibu sana gũkũ kwa Ũmĩrĩria Show. Thank you. Twenda twĩre marĩtwa maku mothe. Haya, marĩtwa njĩtagwo Felista Wangũi Mũgũre kuma mwena wa Dagoretti South. Ehe. Kũu nĩkuo warereirwo? Ĩĩ, kũu nĩkuo ndereirwo nĩ mami. Yes. Tũgĩtwĩre wathomeire kũ? Ndathomeire cukuru ĩtagwo Gitiba Primary School. Ĩĩ, na ngĩkinya class 8. Wakinya class 8, gĩthomo gĩgĩkinya hau. Wanjirie gwĩka atĩa kana mũtũrĩre wa gũikarire atĩa? Ndathire ngĩamba ngĩandĩkwo wĩra wa maid handũ hetagwo Saigon. Ĩĩ. Na mũtumia ũrĩa wanyandĩkĩte kũu arĩ mũkũrinũ, na wao arĩ mũkũrinũ wa iũndũ ciake. Ĩĩ. Nĩ iũndũ irĩkũ ici? I think atũmagĩra kind of ũcaitani fulani tondũ wĩ toro rĩ, wakoma waigua ta kũraura no gũtiraura nĩ tĩri, ũgaitĩrĩrio tĩri. Ndokĩra ndamũria rĩ, akanjĩra maybe nĩ kũrota ndotire, ngakiuga no sawa tondũ ndĩna bata na wĩra. Arabu kĩndũ thaa 10:30 ũkaigua njagi ĩgĩcamũkia maĩ no gũtirĩ mũndũ ũracamũkia. Na tutanakinya hau rĩ, reke tũcoke thutha hanini tu. Waciaranĩirwo na andũ aigana kana thĩinĩ wa bamĩrĩ andũ aigana? Atano. Wĩ wa kaigana? Niĩ ndĩ wa gatatũ. Okay. Koguo acio angĩ ũkĩmatiga rĩu ũkĩanjia mũtũrĩre waku rĩu wa kwandĩkwo Acio angĩ anene ona ndiamoĩ erĩ. Three brothers niĩ ndiamoĩ. Ndoka kũmamenya ndĩ mũgima. I think ndoka kũmamenya ndĩ class 4. Okay. Koguo ũyũ nĩ wĩra waku wa mbere. Na mũkũrinũ ũkuga nĩ mũndũ wa gĩthomo na nĩ wa Ngai na nĩ mũhonoku. Ũkĩmenya nĩ wagwĩra moko-inĩ mega. Aha. Twendere. No nĩ twambanĩtie nao tene he kanitha maigĩte na hau haitũ nĩkuo twathiaga. So ona kĩnjĩta wĩra rĩ niĩ ndonire nĩ kũndũ kwega, ndiakĩũĩ maũndũ ta macio. No rĩu ndathiĩ ndĩna thikũ ta ithatũ mwana wake agĩũka akĩnjũria akĩnjĩra kwĩ ũronire tu ũkĩruta wĩra gũkũ gwitũ, ngĩmwĩra ingĩmũri nĩkĩ, akĩnjĩra ĩhĩ hatirĩ no nĩ ũkwĩyonera. Niĩ ndiagĩtindanĩrĩire nake nĩguo gwĩ Sunday ĩmwe rĩ magĩthiĩ church, niĩ ndiathiaga kanitha tondũ nĩ ndatigagwo na ndatigĩtwo nĩ niĩ ndarĩ na cabi na cabi ya nyũmba ĩyo yarĩ ĩmwe. Mathiĩ ngiuga atĩrĩrĩ kanitha wa kũrinũ tondũ umagwo 6 rĩ no nyambe ndeng'ere ngone my sister. Ĩĩ karĩ ka last born gaitũ. Ngĩthiĩ ngĩcoka rĩ niĩ ndakorire cabaci ci nduge. Ndwaheagwo off ya gũthiĩ kanitha? Ndaheagwo off. Cabaci nĩwe ũrugire? Aca, niĩ ona ndiũĩ kũruga cabaci nginya ũmũthĩ ũyũ. So ngĩrigwo nũ ũrugire cabaci na ndahũra thimũ anake acio makĩnjĩra ithuĩ ona tũtirĩ tũracoka ningĩ we nĩwe wĩna cabi. Mamu wao oka rĩ akĩngora hau nja akĩnjũria nĩkĩ, ngĩmwĩra wang'ania nĩkĩ gũkũ kũrugirwo cabaci na ti niĩ. Anjĩrire ndige ciũria nyingĩre nyũmba. Ngĩmwĩra aca tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩronania nĩ kũrugĩtwo cabaci no nĩ ndaiguĩte nĩ arĩ tũmaũndũ tũtarĩ twega. No wakwĩrĩte? Nĩ classmate yakwa. Okay. Ĩĩ. Arĩ neighbor wa kũu kwao tondũ nĩ anjĩrĩte kũu airĩtu matininaga mĩeri ĩtatũ. No iguĩte fununu, no ũkiuga No rĩu no menya niĩ nĩ mũndũ njũĩ kuma ndĩ kana kanini koguo ndĩrona no sawa. Okay. Na rĩu hau nĩho rĩu niĩ ndatigĩire wĩra tondũ niĩ ndamũria cabaci cirugirwo no arega kũnjĩra. Kĩmwĩra ndikũhota wĩra tondũ niĩ kũndũ ngoma ndikũhota. Koguo nĩ weciririe cabaci ici nĩcio cirugire? Obvious, gũtirĩ mwaki na gũtirĩ na maguta, hakuna any kind of sign ati kumepikwa. Okay, ũgĩciririe cabaci ici cina iũndũ? Ĩĩ, ngĩmenya tu ngĩuga atĩ na tondũ mwanake wake nĩ anjũririe ciũria ya alafu usiku unasikia mchanga, mchanga inatoka wapi? Na nyũmba ti ya ndoro. Nda combine ngĩona aca haha hena ũndũ ũtarĩ mwega. Niĩ ngĩthiĩ ũguo nĩguo ndaimire kũu. Wathiĩ Na mũcara wathiĩ kũ? ndioire. Wathiĩ wathiĩ kũrĩ? Ndathiĩ gwitũ. Ũgĩcoka mũciĩ? Ĩĩ, ndathiĩ gwitũ mũciĩ rĩu. Ndigũkwĩrĩte niĩ ndaciarĩtwo nĩ a very drunkard mom. Mamu witũ arĩ mũnyui wa njohi piũ, agakoma mũtaro. So kũrerwo kwarĩ thĩna mũingĩ biũ, kũrerwo nĩ thĩna. Tuge nĩ niĩ ta nĩ ta niĩ ndarerire arĩa me thutha wakwa erĩ, tondũ no amenya rĩu mam aumaga rũcinĩ thaa 11 na arĩcoka thaa 6 kana thaa 8 cia ũtukũ e mũrĩu. Ndoĩ ciana irĩire kĩ, ndoĩ tũnyuire kĩ, na ndangĩenda kũmenya. Koguo nĩwe woire mũrigo ũcio? Ĩĩ, nĩ niĩ ndoire mũrigo ũcio. No rĩu nĩwona akĩnyua, ndikĩũĩ kana nĩ njohi ici cia ibango kana nĩ njohi ciothe, kuna two bad behaviors. Rĩu nĩguo nĩokire na mũrata wake, neighbor wa gwitũ, mwanake. Mwanake ũcio rĩ, atũraga nyonete hau ngĩhetũka tondũ arĩ neighbor, no ngeciria akĩnjarĩria aranjarĩria ta mũrata. Rĩu ndiũĩ kana agĩtĩkĩire advantage ya mam nĩ mũrĩu, magĩũka nake nginya nyũmba. Moka nake rĩ, niĩ ngĩrigwo atĩrĩrĩ, ai, how comes? Ngĩrigwo yani rĩu mam ekwambia kuoya nginya anake. Arĩ mwanake mũnini kũmũkĩra? Mũno mũno mũno. Nĩ mwanake mũnini. Mam agĩkoma, akĩbreki nĩ kũrĩo, anga toro ũkĩmũnyita o rĩmwe. Kumbe ule kijana ena ũndũ ũrĩa ekwendaga, ndaima na bata na mami, ndaima na bata na niĩ. Niĩ ndĩ toro ĩ, he ngĩigua nĩokĩra. Alafu mimi nilikuwa ndakomaga na kadresi. Agĩũka harĩa twakomete na sister yakwa. Koguo nyũmba no nini? Ĩ, nyũmba nĩ nini. Akaninua nguo hivi. Ngĩmũria atĩrĩrĩ, nĩkĩ nĩkĩ kĩũru? Akĩnjĩra ĩhĩ takĩ. Ngĩmũria, ithe mũtioka na mami? Hĩndĩ ĩyo wĩna mĩaka ta igana? Wĩna mĩaka ta igana? Ndĩ class 5. Ũrĩ o ndĩna mũndũ mũnini. Mĩaka Tuga nĩ kĩndũ mĩaka almost, 13 12, 12 13 nĩ. Ah, akĩnjĩra ĩhĩ atĩ niĩ ona hatirĩ na ũndũ mũru ĩ, tondũ ona ũrĩa ingĩka rĩ, noguo tũngĩeka nau na mamu wanyu. Ngai, Aya. ngĩrigwo atĩrĩrĩ, ũyũ mũndũ aranjĩ okay, sija sielewi what kind of A man he was, yeah. Ĩĩ. Rĩu niĩ ngĩmũria, na rĩu tondũ mwagĩũka na mami, how comes woka kũrĩ niĩ? Akajaribu kuni rape. Nĩguo ndamũikirie. Mamu wanyu ndaraigua? Mam nĩ mũrĩu biũ, ndangĩigua. Kana nĩ amũhete ndawa? Ndamũikia rĩ, niĩ ngĩhota kũmũikia. I think ndimenyaga nĩ atĩa tondũ ndarĩ o mũnini, na nĩwona no onake arĩ kwa tipsy, arĩ mũrĩu hanini. Rĩu ndamũikia rĩ, niĩ ngĩũra. No rĩu ona nderiraga atĩrĩrĩ, kaba ingĩgĩikarire kũu ĩ handũ ha kũũra, tondũ ona rĩu kũrĩa ndorĩire rĩ, ndorire ngĩthiĩ ngĩkora kũndũ kwa gũtarĩ Woro kũhinge. ũtukũ, woro ũtukũ Eni, ũcio? thaa 7 cia ũtukũ na nĩ gwathuthuaga. Niĩ ndakora kũndũ gũtarĩ kũhinge ngĩti, na tondũ nĩ ndoĩ mwanake wa kũu rĩ, ngĩingĩra. Ndaingĩra rĩ, ndaikarire nja korido-inĩ na ngui ciao cigĩkũga, makiuga hau nja hena mũndũ. Makiuma marĩ atatũ, makiuma makĩnjũria, nĩkĩ ũreka haha? Ngĩmera, ĩhĩ, niĩ ndora mũciĩ. Nĩ moĩ mam, koguo nĩ mamenyaga nĩ mũrĩu. Nĩ tondũ itũũra rĩu. Ĩĩ, nĩ itũũra. Makĩnjĩra rĩu ĩ, tondũ nĩ kũraura ĩ, ingĩra nyũmba. Makĩhe maĩ mahiũ na irio. Haya, mahe maĩ rĩ, ni kama kulikuwa na kapati fulani huko walikuwa wanafanya. Niĩ makĩnjĩra, tondũ twĩna gapatĩ tũreka haha ĩ, we ũgũthiĩ ũkome. Ĩ, makĩnyonia kũrĩa ngũthiĩ toro. No ngwĩciria metereire ngome juu nona rĩu ũguo ndarĩrĩte nĩ kũrigwo rĩu, what kind of life is this? Rĩu mam nĩkĩ sister yakwa, no ndĩrarigwo rĩu ũrĩa ngwĩka nake. Niĩ ngĩgĩkoma. Ndakoma hau niho matikira advantage, tondũ mokire makĩhoria thitima. Nĩ aigana? Watatu, walikuwa wanaume watatu. Walinirape wote wakiwa watatu hivyo. Haya. Ĩ, na rũcinĩ makĩnjĩra nyume thi gwitũ. Makĩnjĩra wona wageria kuga, tondũ nĩ tũkũĩ, wona ũrĩa ũtarĩ wona. So nona rĩu ngĩkĩrwo ĩyo guoya, niĩ ndierire mũndũ. Na ũrĩ o mũnini but Ĩĩ, no gũkira tu ndakirire, no mwarimũ witũ nĩ anyonire, mwarimũ wathomithagia cukuru. Ĩĩ, ndikũmũgweta. Although akĩnja tũgĩthiĩ gwake, ngĩthamba, agĩcoka akĩnjĩra no nginya Mwacemanirie cukuru. kũ na mwarimũ? Bara. Barabara ĩ agĩthiĩ wĩra. Ĩĩ, akĩnjũria what happened, ngĩmwĩra. Akĩnjĩra rĩu ũrĩa ũgwĩka rĩ, no nginya ũthiĩ cukuru. Ĩĩ, Nĩ nĩgetha wamwĩra maũndũ marĩa ũcemanĩtie namo? Ĩĩ, na itekũmwĩra, ye mwenyewe nĩ arona. Nĩ wahota gũthiĩ? Kũu ũngĩ ũrahota gũthiĩ atĩa? Lakini njikaza tu juu Niĩ anga nĩ ndamenyerete tũmaica tũu twa kwĩyũmĩrĩria. Tondũ rĩu nĩwona ciana citũ ciĩ cukuru icio igĩrĩ cinũmĩrĩire, brother na sister. Ngĩthiĩ, no ndathiĩ ona matirĩ ũndũ mandeithirie naguo mũnene ingiuga nĩ Koguo mandeithirie. wathiĩ mũciĩ wekĩra uniform wathiĩ cukuru? Ĩhĩ, ndiathire mũciĩ, ndathire gwa teacher ngĩthamba. Cukuru nĩ kwarĩ na uniform ciaheanagwo nĩ ngurubu ĩho yetagwo UNICEF na AMREF, so nilienda nikava na nikaingia class tondũ ndingĩacokire mũciĩ na mami ndekũnjetha. Ona mwarimũ ũyũ rĩ, ndekuga ũthiĩ thibitarĩ? Gũtirĩ kũndũ mandwarire, matiandwarire thibitarĩ na Ndarĩ matiandwarire ikinya. Borithi kuna mali walinipeleka, no kwaria twaririe kũu staff room, makĩnjĩra atĩ rĩu tũrĩ ndĩrĩthiaga staff room ngathambia indo tũkarĩa kũu. No nĩ era arimũ aya angĩ? Erire arimũ atatũ tu. Ĩĩ, arĩa Na marĩ gũtirĩ no kinya menya niĩ moya. Ndĩ cukuru ndarĩ mũgĩ, so subject zenye nilikuwa na pass, acio nĩo merirwo atatũ, hatirĩ ũndũ mekire. Matienda kũmenya kana nĩ wagĩa nda? Na matirenda kũmenya kana nĩ Matirenda kũmenya kana nĩ warwara. warwara. No Ngai nĩ mũnene. Haya. Ndiarwarire. Ũkĩenderea atĩa? Ĩĩ, rĩu rĩ, mam ndekũnjetha tondũ niĩ ndecirĩtie nĩ egũkĩra arĩ kũrĩa ndĩ anjarie, arigĩtwo atĩrĩrĩ, mwana arathire kũ ũtukũ? Ndanjaririe. Ngĩthiĩ, no ndiaumire kĩrathi mũthenya ũcio tondũ ndatindire ndĩyohete sweta. Ngo ndatindire ngomeire deski na nĩ njũĩ ona okorwo hena classmate wakwa kuona tondũ nĩ manjũragia mũno ni nini ni nini, niĩ nĩ nyendete gũthaka na kwaria. Jo nĩkĩ ngamera hatirĩ. Na rĩarĩ rita rĩaku rĩa mbere? Ĩĩ. So warĩ na ruo? Sana sana sana. Yeah. Na rĩu rĩ, finally no ndacokire mũciĩ o kũu kwĩ mam tondũ rĩu ngũgĩthiĩ Hwaĩ-inĩ. kũ? Twaima cukuru nĩ ndacokire mũciĩ. Ĩĩ, na ndiamwĩrire na ndirĩ mũndũ witũ nderire onao. Kĩ gĩatũmire wage kũmwĩra? Sababu nilithreateniwa, naona bado niko mdogo. Nĩ ũretigĩra. Nĩ ndĩretigĩra, arabu rĩu nĩ kũrigwo ona ngũmwĩra thaa cigana ehana rĩu. Wamwĩra Always egwĩka atĩa? drunkard, ona ndũngĩmwĩra rĩu ũkũmwĩra atĩa? Ũgũthiĩ rĩu no ũthire ũkamũcarie kĩrabu, na wathiĩ kũmũcaria kĩrabu ũgũkora e mũrĩu. Rĩu rĩ, kiuma hau. Tũgĩikara na mam ta nĩ 2 days, ngĩona reke thiĩ gwa cũcũ. Ngĩoya ga sister gakwa tũgĩthiĩ gwa cũcũ itũ. Twathiĩ gwa cũcũ rĩ, kũu nakuo kwarĩ ona mathĩna makuo tondũ twĩ tata wĩho mũru, na ndicanokaga ngiuga nĩ mũru na nĩ aiguaga to nĩ mũru, yani atũherithagia. No gũkuhĩ na kũu kwanyu kũu Ĩni, waikaraga? Imagine. Tondũ Kũraihu. itũũra rĩmwe. Nĩ ũgũ hena ti kũraihu, no nĩ ũgũkĩra karũĩ, hena rũĩ rũrĩa rũgayanĩtie Gacui na Kĩrigũ. Ĩĩ, rĩu gwa cũcũ nĩ mũkĩra wa rũĩ. Twathiĩ kũu makĩambia gũtuonia matharaũ, mũtingĩheo irio iria cirugĩtwo, no mũrĩire iria itigirio kana iria ng'andu, iria ciarĩ cia ira cia mũthĩ mũtingĩrĩa. Niĩ ngĩnoga nĩ mathĩna rĩu. Niĩ nĩ ndaiguĩra ga sister gaka gakwa, oh, brother yakwa nĩ orire finally. Ka brother gakwa karĩa kanũmĩrĩire nĩ korire, gagĩthiĩ gagĩtuĩka chokora, gakĩingĩra kũu ũguo bad company-inĩ. Although nĩ njugaga nĩko kandeithirie ngĩkinya class 8 ĩyo, we atigire cukuru kĩambia kũrogotaga. Nĩ kwenda kũmenya, no kwenderea na gũthoma. Ĩĩ, ũguo agĩtiga we cukuru. Rĩu anga ngwĩciria rĩ ũguo ĩ nĩguo athire akĩingĩra bad company-inĩ. Akaingia akakuwa chokora, akĩũrĩra kũu by then. Haya, niĩ nĩwona nĩ ndagĩtigwo na kamwarĩ ka maitũ na gacista gakwa kanini, na nĩ twathiĩ gwa cũcũ nĩ mambia gũtuonia matharaũ. Niĩ ngĩona mwanake wĩho arutaga wĩra nduka hau haitũ, ũcio nĩye arĩ baba wa mwana wakwa wa mbere. Haha wora wathiĩ gwa cũcũ wanyu rĩ, nĩ wacoka wenderea na gũthoma nĩgetha tũnyite wega? Koguo hau nĩ gĩthomo Ndakinyire gĩaku class gĩakinyire 8 niĩ. mũico. Okay. Ingĩahotire gũthiĩ na mbere rĩngĩ nĩ ũndũ rĩu nĩwona ndĩna sister yakwa haha, na kũringana na marĩa niĩ ngereire nĩ ndageragia mũno mũno After scenario ĩno ya kũnyitwo kĩa hinya rĩ, ndĩtiguo wora mũciĩ wathiĩ gwa cũcũ wanyu, warĩkirie atĩa class 8? Tondũ harĩa ũkĩũra rĩ, warĩ cukuru? Oh, nyuma No ndĩrenda cukuru. kũnyita. Oh, nĩ ndathomire by the way, but nilisoma tu na mashida. Ũkua kwa No. cũcũ? Ĩĩ, ndĩ gwa cũcũ. No gwa cũcũ twaikaraga on and off, gwa cũcũ gwitũ, gwa cũcũ gwitũ ũguo. Rĩu rĩ, ndĩ class 7 rĩ, Ngĩiga kawĩra ga kwendia thoko. Nĩ ndirikanaga ndaingatĩtwo cukuru na ndaingatwo ngĩthiĩ kwĩ uncle yakwa ũngĩ waimĩte Sudan akĩhe 1500 handũ ngarĩhe cukuru rĩ, niĩ ndathire ngĩiga thoko nĩgetha nyone kana nĩ tũgũkĩona cia kũrĩa na my sister. Koguo ndaimaga cukuru thaa 11 ngahingũra thoko 6 to saa 3. Niĩ ona ndona 100 kana 150 twĩ sawa. Ũyũ nĩ mwana wĩna kĩndũ mĩaka 14. Ũrarora 15. Ũrathoma ũkĩendagia gathoko Ĩni. nĩgetha mũhote Kũrĩa. survive. Rĩu rĩ, ngĩiga thoko ngĩruta mĩeri ta ĩtatũ ũguo, mam agĩũka rĩu e mũrĩu, agĩũka rĩu e mũgũrũki, niĩ ndiũĩ kana nĩ mbeca agĩte. Agĩũka akĩoya mbeca iria ciothe ndathũkũmĩte. Akaenda akazikunywa zote. We ndarĩ wĩra arutaga? Nĩ arutaga wĩra, nĩ andĩkĩtwo kwa mũthũngũ wĩho wacokire gũ sponsor ga sister gakwa kau kanini athome. No rĩu arĩhwo rĩ, we arĩ arĩhwo athiaga kĩrabu. Arutaga wĩra ũrĩkũ? Wa gũitĩrĩria mahũa maĩ kwa mũthũngũ arĩhagwo. Koguo nĩ arĩ na mũcara wake wa gũteithia ciana. Arĩhagwo 10,000 na hĩndĩ ĩyo nona maica matiarĩ maritũ ta rĩu ta thaa ici. Koguo ndarĩ responsible. No nĩ angĩathire ona arĩhwo nĩ angĩathire agũre mĩtu na kĩ na kĩ, yani eke shopping. No anyua mbeca ciathira ĩyo shopping no ĩkũmĩiyĩra akamĩendie anyue. Haya. Ti eke ũndũ, anyue tu acoke hwainĩ oke agwĩtie irio. Nĩwe ũkũmũhe irio? Rĩu ngarigwo rĩu ngũmũhe irio akanjĩra we ũkĩrĩ mũndũ mũgima ndume ũthiĩ ũgethe irio, ngarigwo ciethagwo kũ? Ciethagwo kũ na rĩu thoko yakwa nĩ warĩa mũndũ ethaga. Oya mbeca cia gathoko rĩ. Ĩrĩa agĩthiĩ akĩnyua. Ũgũcoka ũrore nakũ? Ndathiĩ ngĩhinga wĩra. Ũgĩthiĩ kũ? Ndĩrenda ũthiĩ Ngĩcoka gwa ũtũrĩte cũcũ wathire. rĩngĩ. Rĩu ndacoka gwa cũcũ nĩguo tuonanire na mwanake ũcio. Rĩrĩa o mũnini bado. Sasa rĩu akĩambia kũheaga iria, mũgate, keki ũguo. No mwanake ũyũ gũkũhenereria. No rĩu rĩ, nĩ ũndũ wa thĩna na ng'aragu ĩ, nĩ ũkwaga kuoya. Nĩ ũkuona kaba ũyũ. Ngĩoya, niĩ ngakĩoya ngagĩthiĩ tũgakĩrĩa na my sister. Tondũ rĩu ona mũciĩ gwa cũcũ ĩ, ona mũtirĩrĩa irio cina kũrĩa irio, no ũramenya rĩu ngũkwerethera. Ona kuo rĩ, nĩ tuge matiikaire wega. Cũcũ wanyu. Na ti gũikara wega, nĩ tata mũru. Ũcio nĩ sister ya mamu Koguo wanyu. tingĩagire irio. Ĩ, ũcio nĩ sister ya mami witũ na nĩwe wa mũico na no ĩrĩ tu. Ĩ. Rĩu mũthenya ũmwe mwanake ũcio akĩnjĩra atĩrĩrĩ, akĩnjĩra he na indo ici ciakwa ngũheaga o burĩ rĩ, kaĩ wĩ witũ? Kĩmũria atĩrĩrĩ, tondũ mũndũ angĩteithia mũndũ, angĩkorwo we wĩna kĩndũ gĩa gũteithia mũndũ rĩ, ndũngĩteithia mũndũ akĩnjĩra no tũteithanirie maya maica nĩ gũteithania. Nĩakungia wara rĩu. Rĩu ngĩkĩmwĩra niĩ ndira understand kĩrĩa ũrauga. Kĩnjĩra ndĩretua mwana. No we nĩwamenyaga ũrĩa arauga? Ĩĩ, niĩ nĩ ndĩramenya ũrĩa arauga. No rĩu rĩ, tondũ arĩ mũrata kuma tene twĩ cukuru, arabu ti wa kũraihu na gwitũ, rĩu nĩwona nĩ childhood friend. Ĩĩ. Mũthenya ũmwe agĩtukererwo nduka-inĩ, akĩnjĩra atĩrĩrĩ, nguĩra karatathi gaka ũndwari mũciĩ na niĩ ngue indo ndatũmwo nĩ mathĩ. Ngĩmwĩra nĩ sawa. Niĩ na ngĩgĩkua tũgĩthiĩ mũciĩ. Twathiĩ rĩ, kwa bahati njega kana njũru, hake yarĩ njega no hakwa yarĩ njũru, ngĩtie kĩhingwo nĩ baba wao, na baba wao arĩ mũru, nĩoĩkaine itũra rĩu. We ngĩti yahingwo ndĩngĩahingũrirwo, whether uma kũu thĩiniĩ kana uma nja, ũcio nĩ thĩna waku. Ngai ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, rĩu wĩ mzae nĩ ahinga ngĩti, akĩnjĩra rĩu ũgwĩka atĩa, niĩ ndingĩthiĩ gwĩtia baba Sabi. Kũu thĩinĩ rĩu? Ĩĩ, onawe nĩ ũmũĩ. No ngwĩciria nĩ tarĩ kĩndũ ekire intentional, tondũ namenyire by then ekũingĩra baba waingĩre. Warĩ o mũbango. Kama tu ni kitu alikuwa amepanga. Rĩu ũkũrara kũ? Ĩ kũu. Kũrara kũu. Rĩu ndarara kũu rĩu onake nĩ njugaga nĩ advantage Warara kana kwa ti mwanake, advantage. mwanake ena nyũmba yake kũu? Ĩni, ena nyũmba yake. Baba wanyu wao nĩ amenya kwĩna mũndũ mũgeni gũkũ? Ndananyona. Kũ mũhithĩte handũ na hau ũguo? Ĩ, ndananyona tondũ rĩu kwao wona wambata gwake kwarĩ ngoroba igũrũ, wambata ndũngĩonirwo nĩ mũndũ. Rĩu menya no igua ngĩti nĩ yahingwo, rĩu O, nĩ andũ ngĩti wela. nĩ yahingwo. Ĩĩ, rĩu mangĩti na nĩ yahingwo rĩ, mũndũ ekumĩra kwake njĩra ĩhĩ rĩu gũkũ ndũngiuma. No ũrarire gũkũ tondũ mzae niĩ ndingĩmwĩra, ngũmwĩra ndathiĩ kũ. Haya. Ngĩkiuga no sawa tũgĩkĩrara kũu ndarara kũu ĩ nĩguo twatuka mũndũ nĩ etĩkĩrĩtio kuga Atĩ tũgĩkoma nake yani ĩ na hau nĩho Ũgĩthiĩ ũrĩa gwathire. Ĩ mũthenya ũcio wa mbere ũcio ũcio noguo ndagĩire nda. Kairĩtu gakwa karĩa gakũrũ ĩ niĩ ndĩna kairĩtu kena mĩaka 12. Ĩ Nĩ wamenya nĩ wagĩa nda kana? Ndinamenya. Namenya rĩu wĩ mũirĩtu ndũĩ ndiamenyire kana nĩ ndagĩa nda. Ndacokire kũmenya after 1 month. Koguo gwakĩa nĩ ũkũinũka? Ĩ nĩ ngũinũka o gwitũ gwa cũcũ. Cũcũ akĩnjũria ũraire kũ, niĩ nderire cũcũ atĩrĩrĩ ndĩrathire Don Bosco. Don Bosco nĩ gathoreki gwĩ kũndũ twathiaga mathako twĩ kanitha. Akĩnjĩra ĩ Don Bosco nĩ kũraragwo. Cũcũ wanyu koguo nĩ ecirĩirie ai. Akĩnjĩra atĩrĩrĩ Wangũi ndarĩ mũirĩtu tawe. Ah niĩ ndiatindanĩrĩire nake niĩ ngĩmwĩra niĩ kwanja ndĩrarĩo nĩ mũtwe na ngĩthiĩ toro. Rĩu ngũcoka kũmenya after mweri ũmwe. Cũcũ akĩnjĩra wĩ mũritũ, ngĩmũria ai tĩ kũritũha kũ, akĩnjĩra aca we he ndĩrakuona mũno. Kwĩna tũ signs twĩho hihi. Nĩwamenya gũkoma na niĩ ndikomaga, nĩ manjũĩ niĩ ndĩ mũndũ wa kũruta wĩra, niĩ ndikomaga ũguo gũtahĩka tũ sign tũu ũguo. He ngĩona akĩnjĩra niĩ ũmenye okorwo nĩ ihu ĩnarĩo gũkũ gwakwa kaĩ ndũkũrĩrerera ĩ gũkũ gwakwa ndũngĩikara, na nĩguo arĩ serious. Niĩ ngĩthiĩ ngĩra mwanake ndĩna nda. Akĩnjũria yaũ After mweri ũmwe kana nĩ ihinda rĩigana atĩa? Mweri ũmwe rĩu itiguo ndambia kũmenya rĩu na rĩu nĩ ũrona ai sasa si unajua periods obviously zita delay. Akĩnjĩra ihu atĩ ihu rĩau, ngĩmwĩra rĩaku, akĩnjĩra ĩhĩ niĩ ndirenda mwana, niĩ nĩ ũmenye ũrĩa ũgwĩka, either ũrute kana ũciare ũrere, niĩ ndirenda ciana tondũ niĩ hatirĩ handũ twaririe nawe nĩ tũkũgĩa kĩ, nĩ tũkũgĩa ciana. Nĩ akũrũga. Ĩĩ. Na nĩ ndageririe kũruta ihu rĩu no rĩtiaumire. Rĩu rĩ ũrageria nakĩ kana nũ ũrakũhe? Kũnyua juice. Kwencha juice nĩyo kĩrĩ no mũrata kwencha ĩtarĩ ningie. Kũnyua mahuti meho twametaga wanji twametaga harĩ na wanjirũ warũrie na mangĩ twetaga maciĩmbu. Nĩ aya maragũtara ũguo? Airĩtu angĩ arata akwa. He ihu ndĩraima ngamera ĩ makanjĩra atĩrĩrĩ aca bacinyua njohi ĩtagwo atĩrĩrĩ makanjĩra mĩeri igana kũgeria kũruta ihu ĩtatũ makanjĩra ĩhĩ nĩ tũthiĩ thoko tũkuonie njohi ĩrĩa ũkũnyua no nginya ĩyo nda yume manganyua maĩ no yu ndĩngĩkiuma rĩu handũ ha yume nĩ niĩ ndarwaraga nĩ kũ risk ũra risk na niĩ ndiũĩ. Ngĩkinya handũ ngiuga ndikũgeria rĩngĩ no sawa rĩu nona mwanake nĩ arũga ihu na mũciĩ rĩu cũcũ nĩ augire ndikũrerera ihu kũu koguo nĩ anyingata na mam ndarenda kũnyona. Wathiĩ kũ? Street. Ndathire street. Kũrĩ rĩu brother yakwa ndigũkwĩrĩte nĩ atuĩkĩte street boy. Ĩĩ rĩu ndathire street. Ũgĩthiĩ ũkĩmũjoin? Ĩĩ no ndiikarire niĩ. Ndiikarire mũno street-inĩ. Ĩĩ. Ngĩcoka rĩu ngĩambia gũthiĩ nĩwona rĩu hau ha mwanake rĩ hakuhĩ harĩ na kanduka ka brother yake rĩu niĩ ndararaga hau nĩ gathoko-inĩ na mahĩtũkaga hau na to make the matter worse nginya andũ aitũ marahĩtũka o hau na gũtirĩ mũndũ ona ũretua nĩ anjũĩ. Ngathiĩ ngarara rĩmwe kĩrabu kĩho ngarara kũu rũcinĩ ngathiĩ to ĩrakĩneneha? Ĩĩ no ĩraneneha. He niĩ ngĩona nĩ ndĩire thĩna mũno niĩ ngĩcoka kwa mwanake ũcio ngĩmwĩra rĩu gũkũ niĩ ndĩraikara by force by fire. Kũrĩa wathiĩ kwao? Ĩĩ ndamwĩra gũkũ niĩ ndiraima niĩ ndingĩgĩrĩra mwana na nĩ waku street-inĩ. Akĩnjĩra ndiakwĩrire ũmenye ũrĩa ũgwĩka nayo ngĩmwĩra hatirĩ nĩ aregire kuma na ndirathiĩ ngĩikara no reke ngwĩre nĩ ndaikarire no haro Ngai niĩ ma mũndũrũme ũcio ahũraga akanjikia rũĩ. Aciari ake nĩ mamenya gũkĩrĩ mũndũ woka na ũrĩa gũthiĩte? Mamu wao nĩ amenyire nĩ acokire akĩmenya. Nĩ erirwo? Ona nĩ niĩ nĩ kũnyona nyonire akĩnjĩta na ngĩmwĩra. Baba wao agĩũka akiuga tũtirĩ tũrerwo gũkũ nĩ kũrahikanirie makĩmũria kana nĩ wahikania atĩ ũ niĩ ngahikia ũ niĩ ndirĩ mũndũ ũhikĩtie nginya akĩũra kwao. Agĩthiĩ atĩ agĩthiĩ gwa kazini yake one kana nĩ ngũthiĩ. Niĩ na niĩ ngĩmenya niĩ ndithiĩte. Gũkũ nĩ kwega. Kũmenya kaba gũkũ nĩ ũrarĩa. Gũkũ nĩ kwega ndĩrarĩa na nĩ ndĩrakoma nyũmba. At least citabuti ta nja. Akĩnjĩra rĩu ĩ ũraugire gũkũ ndũkuma, ngĩmwĩra ndirauma. Akĩgeria nginya kũrehe ahiki, ngĩmwĩra ndirathiĩ. Ona marehe nyũmba. Ĩ nginya nyũmba. Akanjĩra nyume niĩ thiĩ ngome ground floor, arabu kũura kũingĩraga maĩ. Ndamwĩra kaba ngome gũkũ no ndirathiĩ. Aciari ake matiraingĩrĩra ũhoro ũyũ wanyu tondũ nĩ marakĩona nĩ mwana wene. Mamu wao nĩ ageragia no. Na nĩ mũritũ. Oh, nĩ marona wĩ mũritũ. Ĩĩ. Mamu no mamu wao ndamenyete kana ndĩna nda. Mi mi ball zangu zinakwanga tudogo. No hinya ũmenye niĩ no ngwĩrire. Ĩni nĩguo rĩu ndaiguire ũrĩa na kaĩ kũi he mũritũ. Akĩnjĩta ngĩmwĩra akĩnjũria na rĩu ng'ani arakũherithia ũguo bothe nginya ũgakomaga maĩ-inĩ nĩkĩ na ndũraria. Ngĩmwĩra tondũ we ugire ndahikanĩtie. Ĩ na nĩ twarũaga we ahũraga ma o mũthenya. Akanjĩra ndũrarĩa na ndakorwo ũkĩrĩa ndĩcite. Na hĩndĩ ĩno wĩ gũkũ rĩ no mũrekenia kana aca ndarĩ na wĩra waku? Rĩu ndarĩ na wĩra wakwa. Rĩu no igua niĩ nĩ ndaiga rĩu ndaikara kũu rĩu ngũgĩthiĩ kũ ngũthiĩ kũ ndĩ mũritũ ngũgĩra mwana street-inĩ niĩ ndigũthiĩ. Ngĩikara ngĩikara nginya ngĩgĩa mwana. Ndagĩa mwana nĩ manjĩrire na mwana ũcio etagwo mamu wao. No matharau matiathirire. Wagĩa mwana wagĩrĩra kũ mwana? Mũciĩ kwao. Kwao ndiakwenda ndaiga ndirathiĩ. Na nĩ wathiĩ thibitarĩ? Ĩĩ nĩ ndathire thibitarĩ. No warĩha thibitarĩ? Mamu wao. Oh. Nĩ mamu wao na makĩnjĩra. Ĩĩ na mwana agĩtuo we mamu wao. Tũgĩcoka rĩu makĩrwo rĩu rĩ gũkũ tondũ ndaraima rĩ niĩ ndiũĩ kana nĩ kũhikania ĩka ti kũhikania ũcio nĩ thĩna waku. Akĩra mamu wao nawe nĩ ũkũmenya ona niĩ ndirĩ mũheaga irio. Koguo mũciari nĩ arenda wĩikare? Tondũ mũciari wake nĩ oĩ gwitũ ona ti kũraihu nĩ oĩ background. Ĩĩ na ngĩikara we nĩ ndaikarire mĩaka 3. 3 mĩega. Ona mathĩna macio. Kana gakinya kĩndũ kĩ 2 years. Ĩĩ ndaikarire rĩu ngĩcoka rĩu ngĩona tondũ niĩ nĩ ndagĩa hinya na no ararehe ahiki na kĩ na kĩmwana akĩambia kũrwaraga. Arehe ahiki o kũu nyũmba ĩyo? Ĩni. Ĩĩ kana rĩmwe agathiĩ kwa ahiki acio agĩkomboreire nyũmba by then. Koguo ena mbia? Hĩndĩ ĩyo arĩ na mbeca. Na although nĩ ndathiaga wĩra-inĩ ũcio sometimes wĩra ũcio wake ĩ ona igua ĩ ambĩtie warĩ wa makara ambĩtie wĩra wa makara ma mĩkebe. Niĩ ndaingĩra wĩra twambire kwendia nginya na makunia. No bado ũngĩciria nĩ egwĩka atĩa? Nĩ egũcenjia. Na niĩ nĩ njugaga tiga ũguo andũ meragwo atĩ mũndũ nĩ egũcenjia. Mũndũ ndacenjagia. Koguo nĩ arakwenda no nĩ te 50-50. Ĩĩ rĩu no amenya rĩu nĩ akĩagire otherwise. Nĩ ũragaire piũ. Ĩĩ niĩ ndirathiĩ ngũgĩthiĩ kũ rĩu ma. Ndaikara rĩ rĩu mĩaka ĩyo 3 niĩ ngĩona matharau nĩ maingĩha na mwana wakwa nĩ ambia kũrwara mwana nĩ egũkua. Mwana njigua nĩ arwaraga na ti kũigua nĩ nyonete mũthuri angĩkorwo nĩ aruma nja agacoka agoka akanyita mwana ũcio. Ikabidi nimeenda. Wathiĩ kũ? Kwa brother yakwa first born. Aya rĩu ndoka kũmenya ndĩ mũnene. Kũu nĩkuo ndathire. Nĩgetha ũke kũmamenya rĩ, nĩgetha ũthiĩ kũu rĩ, harĩ na karũgano hau mamenyire atĩa? O brother ciakwa ndamamenyire ndĩ kĩ ndĩ class 4. Na ngũkwĩrire ndĩ class 4 nĩguo ndonire ũmwe nĩ okĩte gwetha mami. Hena ndiũĩ anga mũgũnda kĩndũ ta kĩu. Rĩu makĩrwo moke. Nĩ kũndũ mamu wanyu ahikĩte agĩtiga ciana? Kwa mbere. Agĩtiga ciana? Okay. Okay. Haya rĩu magĩũka kũmũcaria. Hau nĩho ndonire brother yakwa. Rĩu ũmwe. Ũcio first born ũcio rĩu ngũcoka ngũthiĩ gwake after. Ndathiĩ kũu nake nĩ mũndũ wa kũigwo nĩ atumia. Iya, wa kũhikahikio. Ĩĩ nginya rĩu na nĩ mũndũ e 46 years. Ngĩthiĩ no ũcio mũirĩtu ndarĩ mũru. Tũgĩikara mĩeri ta 3 makĩambia kũhĩtania tondũ brother yakwa nĩ mwendia hiki piũ. Ai brother yakwa ndũkũhĩtũka haha kuone. Gũkũ mũraikara rĩ? Gũkũ mũraikara nĩ gwake kana nĩ kwa mũhiki? Nĩ kwa werĩ makiuga niĩ nderirwo nĩ kwa werĩ ndiũĩ nginya ũmũthĩ ũyũ. Ĩĩ. Na ngĩikaranga magĩcoka makĩhĩtania mũhiki agĩthiĩ. Brother yakwa rĩ niĩ ngĩmwĩra kana nĩ ekũnjethera wĩra, akĩnjĩra nĩ ekũnjethera wĩra tondũ rĩu nĩwona rĩu nĩ mũndũ wa raha, koguo kũrĩ ona tũmathĩna twakuo onakuo. Akĩnjĩra nĩ ekũnjethera wĩra, no ekũnjethera wĩra gwĩ second born witũ. Na hau nĩho rĩu ningĩ ndacoka kũmenya second born witũ nũ, ndimuĩ, ndamuona mbica-inĩ. Akĩrwo kũi nĩ arenda wĩra, akiuga thiĩ Tala. Ngĩmũria thiĩ na ciana, akĩnjĩra ĩhĩ. Hĩ, ngĩmwĩra niĩ ciana ndigũtiga, rĩu ciana nĩ sister yakwa na kairĩtu gakwa. Tondũ nĩ ingĩũria tondũ gũkũ auma na kana kamwe. Ĩĩ rĩu na ga sister gakwa kau twatũraga tũumanĩte thutha ũguo wa irigi na wa ithiũrũra. Ĩĩ rĩu rĩ ndathiĩ Tala ĩ ngĩruta wĩra handũ botiki-inĩ. Tũkĩambia kũhĩtania na mũtumia wa brother yakwa tondũ nĩ araherithĩria ciana. Twahĩtania brother yakwa akĩnjĩra ĩhĩ anga ndũgũka gũthũkia gwakwa anga kĩ, na nĩwona tũtiũaine. Hĩndĩ ĩyo nĩ wĩra wona boutique na wetherwo wĩra. Nĩwe wanjethera ũcio brother yakwa, no rĩu nĩwona rĩu tondũ nĩ kwambia gũthiĩ njikare gwake, tũkĩambia kũhĩtania na mũtumia wake nĩ ũndũ wa kũherithia ciana ici ciakwa rĩu. Rĩu sister yakwa na kau kairĩtu gakwa. Ngĩtiga wĩra boutique, makĩnjĩra ndutage wĩra kĩnjũthi-inĩ kĩao, marĩ na kĩnjũthi na saruni. Nĩ ngĩambia kũruta hau. Haya, wambia kũruta wĩra rĩ, no tũthiĩte wega Felista. Na nĩngwenda tũnyitĩrĩre hanini tu nĩgetha twanjie hau tũmenye atĩrĩrĩ nĩ ũkũruta wĩra kĩnyũthi, nĩ ũkũruta wĩra salon, nĩ tũgũcokereria ihinda rĩtarĩ kũnene. Rĩu waumĩrĩria show nĩ tũracoka tũmerie tũmaĩ karo hau. Na ithuĩ acio nĩ twacokereria tabarĩra nĩ ũmĩrĩria show, na nyambe njuge nĩ tũracokia ngatho mũno nĩ ũndũ wa andũ arĩa mara subscribe gũkũ kwa ũmĩrĩria show, maka like video citũ ona maga share video citũ, na tũkũhopu no mũkwenderea gwĩka ũguo, share ng'ano citũ na nĩ ũkũrathimwo nĩ Ngai. Koguo tũkwenderea na rũgano rwa Felista atwĩre atĩrĩrĩ nĩona wĩra gũgũikara atĩa. Rĩu ndona wĩra kwa brother yakwa manjĩrĩte nĩ marĩndĩhaga, no ndambia kũruta wĩra gũkĩgarũrũka, makiuga ndĩrarĩa gwake, ciana ciakwa ciraikara kũu, koguo gũtirĩ mũcara. Na unajua mimi niko na mahitaji zangu na naona mũtumia tũtiraiguithania. Niĩ ngĩnoga nĩ hau hake. Ona ndiaikarire, by the way, ona ndianinire mweri rĩrĩa ndamanjiri kũnjĩra matirĩndĩhaga, ngĩetha wĩra kĩrabu. Ndetha wĩra kĩrabu rĩ, ngĩruta kĩrabu ndĩrĩ o gwake bado. Rĩu nĩguo ndiinũkaga, ndathiaga 24, rĩngĩ no thiĩ 4 days, no ti kũraihu na gwake. No thiĩ 4 days non stop, njoke break thiĩ njĩke atĩ thikũ ithatũ, off thikũ ithatũ. Rĩu nĩguo ndambirie kwĩragwo nĩ maneiba rĩrĩa itarĩ kuo, neighbor akanjĩra ĩhĩ mwana waku ona nĩ ekũrwara tondũ gũkũ rĩ matiraheo irio, ona weka shopping atĩ maheagwo. No menya wĩra wa kĩrabu nĩ ũrĩ mbeca, to nginya weterere kũrĩhwo. Ĩĩ nĩ kũrĩ tips, koguo niĩ ndekaga shopping na mbeca. Bakanjĩra ona weka shopping rĩ, ciana ciaku ciheagwo turungi ũtarĩ cukari na ngima. He niĩ ngĩrakara, ngĩthiĩ rĩu niĩ na niĩ rĩu nĩ machungu ma ciana, ngĩthiĩ tũkĩaranĩria ũru, tũkĩrũa na ngiuma ngĩthiĩ rĩu ngĩoya ciana ciakwa rĩu ngĩthiĩ. Mwahĩtania? Ĩĩ, ndathiĩ rĩu kĩrabu-inĩ. Kĩrabu kĩu nĩ kwarĩ na lodgings. Ngĩra manager atĩrĩrĩ ahe ĩmwe njikare, ndakinya 15 days rĩ ahe advance. Rĩu ũgũikara lodging? Ĩni, na ciana. Gũikara lodging na ciana. No rĩu akĩnjĩra no rĩu ĩ tũtiĩtĩkĩrĩtie mũndũ aikarage lodging na ciana tondũ no menya gũkũ andũ nĩ arĩu. Hakiri hakiri yani rĩu niĩ nĩ ndĩra understand tondũ nĩ njũĩ ĩ. Akĩnjĩra no rĩu ũmenye nĩ at your own risk, if anything happens ndũgatũthite. Ngĩmwĩra atĩrĩrĩ Ngai ena hinya gũtirĩ ũndũ ũkũ happen. Ngĩikara nginya 15 days akĩhe advance, na wĩra ũcio ndarĩhagwo 3,000 ũtamenya. Na ciarĩ njega? Ciarĩ njega, ngĩoya 1,500 nĩ gatagatĩ wa mweri kwa advance. Ĩni, ngĩthiĩ ngĩetha kanyũmba. Kanyũmba karĩa ndonire bado kũu ka raithi nĩ 1,500 icio. Ngĩrĩha. Ndirĩ onake, ndirĩ stove, ndirĩ mattress, ndirĩ kĩ, niĩ twaraga makotoni. Oi. Afu ngara na nguo ciakwa igũrũ tũgakoma hau. Na ngĩ-struggle ũguo, ngĩ-struggle, no menye rĩu no ndĩrathiĩ ngona tũtipu. Na ũrĩ o mũnini hihi ngwĩciria warĩ ta kĩndũ 16 years, 17. Ehe, ndarĩ na 18, 19. Ĩĩ. Rĩu ngĩambia kũgũra tũindo gwa gastofu, ndona 400 ĩ gastofu nĩ 350, ngagũra gathaburia kamwe ũguo. Tũkĩambia maica ũguo rĩu na ciana ciakwa. Ĩĩ, na ndikuga nĩ ndaikarire ũru, no nĩ ndageririe, ũthũ kwarĩ ona mathĩna bado, tondũ no nĩ Ithe wa kana gaka gaku rĩ, tũcoke hau rĩ, nĩ atiganire nawe? Ĩni, na agĩtiga. Ndacaragia mwana, ndateithagia mwana, rĩu nĩwe na Ngai waku. Rĩu nĩ niĩ na Ngai wakwa, na nĩ wona ndĩna sister yakwa haha. Yes. Ngai nĩ atũteithirie tu ngĩmacokia cukuru. Ĩĩ, na 2015 rĩ, anko yakwa agĩkua, ikĩbidi rĩu ningĩ tũkuma kũu tũcoke mũciĩ. Ngiuma ngĩcoka mũciĩ. Kwa cũcũ wanyu? Ĩĩ, tondũ twagĩtia mathiko ma my uncle, na arĩ favorite uncle, koguo no nginya ingĩathire. Ĩĩ, rĩu ndiacokire rĩngĩ tara, aca kai nĩ ngũrũgĩte, ndinakwĩra brother yakwa twahĩtanirie makĩria makĩenda kwendia mwana wakwa. Aya. Ĩni. Arendio nĩkĩ? Atĩ nĩ ndekereirie ciana. Na matikio ciana mateithie, mendaga kwendia ciana atĩa? Endaga Kana kwendia mwana? Endaga kwendia mwana wakwa ũcio mũnini, kau kairĩtu. Ĩĩ, na mother-in-law wake nĩwe wahũrĩire thimũ akĩnjĩra ndũke. Namenya nĩ ndagĩtigaga ciana mburoti, niĩ ngathiĩ wĩra. Ndũke na mwana waku nĩ kwendio arendio. Niĩ ndathiĩ nĩ ndamakorire me atatũ, mũtumia wake, mũtumia ũcio wendagĩrio, na brother yakwa. Ngĩũria nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere gũkũ, make brother yakwa akĩhiũka kũnjĩra, ĩhĩ, ũyũ mũtumia nĩ wa children's rights, anga nĩ wateire ciana. Koguo Ngĩmũria- abangĩte ũtoĩ. Ĩĩ, abangĩte. Abangĩte toĩ. toĩ. No igua nginya ciana ciiyĩrirwo na nduthi. Rĩu sister yakwa anjĩraga atĩ o maiyĩrirwo na nduthi, na makĩũri kana nĩ niĩ ndatũma, na makĩrwo atĩ nĩ anko yenyu. Sister yakwa akĩrigwo atĩrĩrĩ, anko na nĩ tũrahĩtanirie, no tondũ no ciana makĩikarĩra nduthi magĩtwarwo hau hau wĩra-inĩ wake. Hau nĩho rĩu biacara ya kwendia mwana yakĩrĩ. Mwana wakwa endagio 250,000. No wakũmenyithirie? Mother in law. Ũrĩa gĩbangĩtwo? Mother in law, mamu wa mũirĩtu, nĩwe wahũrĩire thimũ, arĩ na gatuga, akĩnjĩra kũi woi anyendete mũno, akĩnjĩra rĩu we mwana waku nĩ kwendio arendio. Niĩ ndathiĩ nderirwo atĩ nĩ mũtumia wa children's right. Ngĩra brother yakwa atĩrĩrĩ, onokorwo ndirĩ mũthomu ĩ, nipe hizo makaratasi. To no nginya gũkorwo na ũndũ wĩho. Ndiũĩ gũthoma. Akĩrega, akĩnjĩra ĩhĩ, nĩ children's right na nĩ tũragũthitire, koguo marenda kuoya Ngĩmũria atĩrĩrĩ, ũcio mũtumia wewe wa children's right nĩguo kora akĩoya mwana ũmwe? Ona maragũthita nĩkĩ? Ndĩtohareraga Atĩ ciana nĩndekereirie ciaku ciana. ona mathĩna maku ndĩtowang'ang'anaga. Rĩu rĩ, children's right, mwana wakwa ti mũhũtu, ndarĩ na gĩko. Ngamũria, children's right moyaga ciana iria itetwo nĩ aciari kana? Akiuga ĩhĩ, ĩyo nĩ ũrathitirwo. Ngĩkĩmũria, ũrakĩoya ũmwe nĩkĩ? Mũndũ ndakĩoyaga erĩ, tondũ erĩ nĩ akwa. Nĩguo ndathomire karatathi ngĩona nĩ agreement atĩ nĩ ekũ nĩ endia mwana wakwa 900,000, 250,000. Niĩ ma ndarakarire tondũ ndameroreire ũguo tu, ngĩrigwo ũrĩa ingĩmeka. Ũyũ nĩ brother yaku ũrĩa wacokire kũmenya thutha mũtheri nĩ Ĩĩ, brother ndĩ yaku? Mũnene. Kuga ndarĩ na ruo rwa sister yake na Ndarĩ. mwana wake? Ndarĩ, tondũ ona ũmũthĩ ũyũ ĩ aigaga ye ndangĩkorwo na ruo rwitũ. Actually aigaga ndatũĩ, tondũ mami arĩ na athuri 10, koguo o mũndũ ena baba wao mwanya, koguo ithuĩ rĩu ndatũĩ, nĩguo ugaga. Ngĩmũria, na mwana wakwa mũkwendagia wake? Mũtumia akĩũra, tondũ nĩ ndarĩ na mũrata na wĩho warĩ mũthigari. Ngĩmwĩra, ĩhĩ ng'ania, ũka, niĩ mwana wakwa nĩ kwendio arendio nĩ brother yakwa, na maya nĩ maratathi ma agreement. No ngĩmgutha maratathi, mũtumia ora rĩ, brother yakwa mũthigari ũcio agĩũka akĩũria nĩkĩ marĩ arata, nĩwe wamwenjaga. Ah, gũgĩthiĩ ũguo gũkĩhorera, no amenya. Tuge yarĩ biacara yake ya gwĩtongia na mwana waku. Rĩu 250,000 mwana, Ngai. Agĩciria nĩ onete mbia. Ndaiguĩte ndakarĩtie mũno, na niĩ nĩ nginya ĩ hena hĩndĩ hakinyĩte Ngai ngamwĩra niĩ ona mathiko ndakanoke, ingĩkua na make ndigathiĩ piũ piũ. Tũkĩhĩtania biũ, ona ũmũthĩ ũyũ tũtikoragwo in good terms. Rĩu rĩ, Nona rĩu nĩ ndakiuma ndacoka mũciĩ. Ĩĩ, ngĩthiĩ mathiko ma anko, ndiacokire rĩngĩ. Kae mũciĩ matharau to maragĩthiĩ na mbere rĩu, kwanja nĩwona nĩ woka rĩu mũno wacoka hau mwĩ Kũrĩ ona maũndũ marĩa watigire rĩu marĩ o kuo. Ĩĩ, nake mami arĩ o kuo, to arakĩnyua we akĩrĩ na stress na nĩarerire, no aranyua njohi ciake, ndarĩ na maũndũ maingĩ. Ngĩanjia gũthiĩ wĩra bado kĩrabu, ngĩetha wĩra o kũu mũciĩ wa kĩrabu bado. Mwanake ũrĩa moete brother yakwa nĩacokire akĩona AMREF, makĩmũtwara rehab. Mwanake ũrĩa mamuoete rĩ, nĩokaga mũno, tondũ nĩokaga gũtwĩra ũrĩa arathiĩ na mbere. Ũyũ watũraga street-inĩ? Ĩĩ, rĩu andũ arĩa mamuoire nĩ huwa wana follow up, no rĩu nomenya niĩ gwitũ nĩ niĩ njũĩkaine. Mwanake ũcio nĩwe rĩu twacokire rĩu tũgĩikara ningĩ nake ũcio, tũgĩtuma ndũgũ nake ũcio. Ũyũ ũreka follow up? Ĩĩ, na ngĩhika kũu 6 years. Nĩona kairĩtu gaka ti koru ũguo. Ngĩhika mĩaka 6 kũu ndaikarire mĩaka 6. Mũgũikara Ndambire kũhika ndĩ atĩa kĩhiko-inĩ gĩkĩ rĩ, nĩ gĩkwagĩra gũkĩra kĩa mbere? Ĩĩ, thikũ cia mbere itanagĩa mwana wa kerĩ rĩu wake, rĩu nĩtwaikaraga wega, akaonia nĩendete mwana ũyũ wakwa. Acokire akĩgarũrũka, no ngwĩciria aikaraga tondũ ndathiaga wĩra. Ni wale wanaume nĩ ngwĩciria onake tuge no wa kũigua, tondũ ndarenda gũthiĩ wĩra, niĩ nĩ niĩ ndĩrathiĩ wĩra ngarũgamĩrĩra bills. No mwacemanirie wĩra ũyũ wa gwĩka follow up kwa rehab? Ĩĩ. Hata wewe na Twacemanirie nake mokaga o magoka street-inĩ, wanachukua hao watoto, wanawapeleka rehab, makamatwara cukuru. Ũyũ ndwarĩ wĩra o mwega? Aca, no ndwarĩ mũru, ilikuwa inalipa by the way, no rĩu we arĩ gambler, ilikuwa tu pesa zake zinaingia kwa gambling, ngakoraga ndarĩ mbia. Koguo niĩ nĩ niĩ ndeka atĩa, na nĩwona ti wa o mũthenya. Ĩĩ, bills ciothe nĩ niĩ ndĩrarũgamĩrĩra rĩu. Nake rĩ ũcio na twatiganire nĩ ũndũ wa kũhũra nake, arĩ na haroma kwanza ndagĩa mwana ũcio wake, we ahũra nginya na akĩmunya igego rĩrĩ rĩmwe, ndirĩ nĩwe wamunyire igego rĩu nĩ haro ngũthithanĩtie na rũthingo. Ngĩthiĩ rĩa mbere, mama agĩũka tũkĩaria, tondũ rĩu nona kũu nĩ ndaikara. Koguo rĩu mama, arabu kũu nĩ ndathiĩ nĩ ndona aciari ake nĩ metĩkĩra, koguo rĩu nĩ ndahika, rĩu tuge nĩ ndahika. No niĩ ndikuga nĩ anyendete, tondũ ngwĩciria alikuwa after pesa. By then nĩ ndarĩ na mbeca. Nĩonaga rĩrĩ you are a hard working lady. Ya. Na tondũ we ndarenda wĩra ĩ, no ũngĩthũra No gũikara arĩrĩaga wega na akanyua. arakũrĩa, ehumbe, anyue, ndaretio. Hĩndĩ ĩyo ũraruta wĩra ũrĩkũ? Kĩrabu. Oh. Mwana nĩ arathoma, nyũmba nĩ ĩrarĩhwo, koguo we comfortable. Tũgĩikara, ngĩthiĩ rĩa mbere, mama agĩũka tũkĩaria, ngĩcoka. Ndacoka ĩ, mama agĩcoka agĩkua. Mami Yo mami nĩ nĩacokire. apass. Ĩĩ, nĩ apacire na road accident, ĩĩ. Okay. Rĩu apaci rĩ, rĩu tiguo tũgũikara, niĩ makĩendia ngari yao ya Kũgũthwo wĩra. Agũthirwo nĩ ngari mũrĩu kana nĩ atĩa Ona gwathire? ndarĩ mũrĩu. By the way, kĩndũ kĩrĩa ona gĩtũturaga nginya ũmũthĩ ũyũ, ndarĩ mũrĩu. Ithuĩ tũciarĩtwo nĩ mami tũĩ nĩ mũrebi. Hĩndĩ ĩyo nĩguo akoretwo atiga njohi, arĩ na mweri ũmwe na wiki kuma atiga njohi nĩgetha akue. Koguo ngari yamũkorire Mũkĩra-inĩ. nini, walking distance tu, arũgamĩte etereire mũndũ agũre mũgate nduka-inĩ. 2020 kulikuwa na corona, mathaa maya maracawa, ngari rĩu okire ĩkĩmũgũtha na ĩkĩũra, ũrĩa twĩragwo. Ĩĩ, rĩu agĩkua rĩ, matharau no megũtũ mũthuri rĩu makĩendia ngari yao ya wĩra, makĩgayana mbeca, agayana mbeca ĩndĩ na mathiko nĩ ekũheo na ciringi? Aca. Ndekũheo na ciringi. Mũciĩ maoboreci nĩ marekwo, nĩ mekũneona niĩ ndũgamĩrĩre irima, ndũgamĩrĩre maũndũ hakuhĩ mothe, na no kũrekwo maoboreci. Ĩ ciana iria ingĩ ciake, tondũ arĩ na Ciana nene? Iria icio atigĩte kũrĩa? Nĩ ndamerire mam nĩ apass, tondũ nĩ ndekĩrire Facebook na makĩona, makĩhũrĩra. Matigũ chip in? Nĩ mokire, no moka mokire ũguo magĩũka maoboreci, tũgĩthiĩ tũgĩcugurika kĩ na kũu ũguo mose na magĩcoka. Brother yakwa kwanza akĩiya 10,000, akĩhenania athiĩ kũrĩha ithandũkũ, ndathire kũrĩrĩha. First born rĩu nĩ niĩ. Koguo nĩwe wanjukumĩkire? Niĩ manga gwitũ nĩ niĩ ngoragwo ndigĩirwo maũndũ mo. Na no wega. Rĩu ona tondũ ndĩratigĩrwo maũndũ ũragerania. mothe, itakĩrĩ na mbeca. Nĩ ũragerania. Rĩu niĩ ndacoka kũhũrĩrwo thimũ ngerwo atĩrĩrĩ, mathiko tondũ nĩ ma rũciũ rĩ, kaĩ mbeca cia ithandũkũ ciĩkũ? Kamũria ithandũkũ rĩrĩkũ? Mbeca yakwa ndanoka, ehe ithuĩ tũtimuonete. Mũthuri ena ngiri 50 mũhuko. Aratwara gambling, aka gamble. Ndarĩ ũndũ ekũ participate na mathiko ma mamu wanyu. Ndarĩ na shughuli. Maomboreci nĩ egũka. Ĩĩ. Maomboreci twekaga mũciĩ na rĩu gwakwa. Koguo ndakĩrĩ o kuo. Lakini hakuna kitu alinisaidia. Nĩ mwathika mamu wanyu? Twathika mami. Ĩĩ. Rĩu tũtikĩrĩ onake. Ũguo rĩu ambiri kũhũraga akĩnjĩraga ĩ uma thiĩ ũgĩre mamu wanyu gaburi. Tũrahĩtanagia ũkamũgĩra thiĩ ũmũgĩre tuone ũrĩa ekũnjĩka. Niĩ ngĩikara ngĩrera kana gakwa kahĩĩ kau gakwa ndagatigire kũu kwao no ndagatigire kena mĩaka 3. Gaka gake. Nilikacha tondũ ndagakuire gakĩambagia kũrwara. Wajaluo watupangi watoto. Alikuwa Mluo. Ngĩmũtigĩra no nĩ ndĩkonaga ingĩenda no we tũtiaragia nake tũgĩgĩtigana ũguo Ena nake. mĩaka ta igana? My son 5. Thaa ici ena 5. Ĩĩ. Ha, twatigana ngĩcoka rĩu ningĩ mũciĩ rĩngĩ ngĩikara mĩeri 4 ngĩetha wĩra. Niĩ ndirĩ mũndũ wa gũikara hau. Ngĩetha wĩra na ngĩkombora nyũmba. Wĩra ũcio warĩ mwega guo. No wagĩcokire ũgĩũka ũgĩthira. Rĩu nĩ wĩra ũrĩkũ ningĩ? O kĩrabu. Gũtirĩ wĩra ũngĩ niĩ ndarutaga. Ndarutaga. Wona wĩ mwega. Niĩ ndiũĩ kana nĩ kuona he mwega. Na nĩ monyonaga nginya thaa ici. No monyonaga mawĩra ma kĩrabu. Rĩu rĩ, hena ũndũ niĩ nyendaga kwĩra ladies atĩrĩrĩ, nona ta arĩa mararuta wĩra kĩrabu gũkorwo na challenges nyingĩ mũno. Niĩ ndaumire nja. Rũgano rũu ndĩraheire mũndũ na aranjĩra atĩrĩ, ona no akĩnjĩra ndwethe handũ thiĩ tondũ ithuĩ anga nĩ tũrora mũno, airĩtu nĩ maroragwo mũno. Niĩ ngauma nja wa kĩrabu ngakora mũthuri. Tũkaria nake hau ngamũgeithia, niĩ ndĩ mwaria. Ngamũgeithia akanjĩra ngamũria nĩkĩ ũretha, akanjĩra ndĩraigua ndĩ mũhũtu ndetha handũ ingĩrĩa. Ngamwĩra gũkũ gwitũ kwĩna mũkawa, kwĩna bar and restaurant. Haya, mbere nĩ mũkawa. Akĩingĩra na kũu thutha akĩnjũria hey, kwĩna kĩrabu gĩthaka atĩa? Ngĩmwĩra ĩ. Agĩthiĩ na kũu thutha rĩu kĩrabu-inĩ agĩikara thĩ. Ndanyuire njohi, anjĩrire ndĩmũhiũhĩrie maĩ, ndĩmũhe maĩ. Ngĩmũhe maĩ, akĩnjĩra thiĩ ũndehere thambutha 3. Ngĩmũgĩrĩra agĩũka akĩrĩa. Rĩu tũkĩmenyana nake ũguo, tũkĩambia kwaragia, akĩambia mũthenya ũcio ndekũnyua njohi no nĩacokire akĩndehera customer aingĩ makĩnyua almost 35,000. Na nĩ wamenya rĩu niĩ hakwa nĩ gĩkeno gĩakwa tondũ sales nĩ ciambatĩra, alafu tips ndo iko mingi. We niĩ ngĩona mũthuri mwega, tũkĩambia kwaragia akanjĩra nĩ tũthiĩ out, no he kaũndũ keho thamiri mũndũ ndakanakararie thamiri. Niĩ ngaigua ndigũthiĩ ndĩika. Ngamwĩra atĩrĩrĩ, no njoke na friend, akanjĩra nĩ sawa. Thikũ cia mbere akanjĩra nĩ sawa, ngathiĩ tũgagĩthiĩ rĩu out tũkaria, akĩnjĩra arenda kũnjarĩria wĩra nga Uganda. Atĩ wa gũthondeka ũrĩa arutaga, atĩ wa gũthondeka sijui ũtũ tũhama twa Coca-Cola hivyo. Ekũra wĩra wake nĩ ũcio wa gũthondeka icio hama. Arĩ na mũkawa wĩho, ndikũgweta mũkawa ũcio tondũ nĩ ũĩkaine mũno na andũ ona gũkũ ona nĩ njũĩ arĩa nĩ maũĩ mũno, koguo ndingĩũgweta rĩtwa matikamũmenye. No wega. Rĩu rĩ, akĩnjĩra nĩ ekũndwara, akĩnjĩra ngũkũrĩhĩra nyũmba mĩeri 4, arabu ũcari kũrĩa ũgũtiga kairĩtu kau kanene kana nĩ gwa sister yaku to tũthiĩ. Ha, niĩ ngĩkira ngĩra mwathani, mwathani onokorwo ndĩna mathĩna rĩu maya nĩ maũndũ marĩkũ ningĩ, unajua bado niko na ile fear ya wanaume. Niĩ ndiathire. Ningĩ mũtioaine mũno, atĩ nĩ ũramũ-trust. No rĩu rĩu ngĩmwĩra nĩ ndaga mũndũ wa gũtigĩra mwanake, njĩra nĩ sawa nĩ tũgwetha kahora kahora. To tũragĩthiĩ out, akĩra arata akwa mainũke tũtigwo nake, niĩ ngarega. Nona mũndũ ũyũ ndũmũĩ, nĩ stranger. Mwacemania kũ? Nĩ kũ mwacemania? Kĩu ndarutaga wĩra ĩni hau nja. Rĩu akĩnjĩra tondũ nĩ ndamũtiriti wega, akĩnjĩra nĩ ekwenda gũtuĩka friend yakwa, nĩwona rĩu. Haya, December 2021 date 30 ndikariganĩrwo mũthenya ũcio. Akĩnjĩra tũthiĩ andũ arĩa out. Ngĩmwĩra nĩ sawa, ndiamwĩrire nĩ ngũthiĩ na mũrata tondũ nĩ anganĩtie. Rĩu rĩ, Akĩnjĩra tũthiĩ tũcemanie handũ Gĩkũyũ, handũ hetagwo Gardens. Ngĩmwĩra nĩ sawa, niĩ ngĩgĩthiĩ na mũrata wakwa. He akĩnjĩra atĩrĩrĩ, nĩ ndĩroka hau in the one hour nĩ ngũkorwo ndakinya hau. In the next 1 hour. Ĩĩ, nĩ ngũkorwo ndakinya ha, nĩ ngũkorwo ndakinya hau. Niĩ ngĩkĩmwĩra, akĩnjĩra nyua kĩrĩa ũranyua. Niĩ hĩndĩ ĩyo ndanyuaga njohi, ngĩnyua Tusker cider twĩ na mũhiki ũcio. Ngĩmwĩra atũme bill tondũ anjĩrire hakuhĩ gũkinya. Akĩnjũria bill nĩ mbeca cigana, ngĩmwĩra nĩ ngiri. Akĩnjũria ngiri kamwĩ nau. Ngĩmwĩra ĩhĩ, rĩu ũkĩhũrĩra thimũ ĩ, tuma na mũirĩtu ũrĩa mũrata wakwa ĩ, niĩ na ndona ndikũmũtiga tondũ tũgũthiaga gwakwa. Akĩnegena, akĩamba akĩrenga thimũ, Thimũ-inĩ, akĩhoria thimũ. He tũkĩhandwo nĩ mawĩita. Ndekũrĩha, ndegũtũma mbia. No nĩ njugaga no ta Ngai ndekũrĩha na ndegũtũma mbia one hau nja wa kĩrabu kĩu, no nĩ arakara njo alikuwa na plans zake. Rĩu rĩ, nĩ agĩcokire agĩũka akĩrĩha na akĩnjĩra niĩ ndiendete ũguo kĩ, akĩambia kũnegenia niĩ ndingĩkwĩra kũrĩa hasira ciaumire. Akĩnjĩra atĩrĩrĩ, nĩ tũthiĩ. Ngĩmũria na out ĩno tũrathiĩ ka twathiĩ kũ, kwani tũtigũthiaga kĩrabu? Tondũ niĩ menyerete gũthiĩ tũthiaga kĩrabu. Ngĩnjĩra ĩhĩ, hena mũrata wakwa ndĩrenda tũthiĩ tũkamuone, aragwĩte na ngari akapata nini injury spinal cord. Mũndũ ena injury spinal cord nĩ okĩraga? Aca. Kũrĩa twathire kũndũ gĩthaka, kũndũ nyũmba nĩ ĩmwe ĩmwe nĩ teno ĩngĩ na kũu. Wathiĩ na kĩ, na ngari cia bara kana? Ngari yake. Ena ngari. Arĩ na ngari nyingĩ mũno, acenjanagia ngari ĩrĩa oka nayo Rĩu wĩ wiki, ndũngĩamũmenyire. wĩ wiki rĩu. Twĩna mũrata, ndinamũtiga bado. Niĩ nĩ ndĩgũrũkirie niĩ ndinamũtiga. Tũgĩthiĩ kũndũ we na kũu Gĩkũyũ na kũndũ thĩiniĩ, kũndũ kũraihu biũ. Niĩ ngĩrigwo gũkũ nĩkũ, gũkũ nokuo tũgũthiĩ out? Akĩnjĩra ĩhĩ, ndiakwĩra twathiĩ kuona mũrata. Niĩ ndathire twaingĩra ĩ, akĩgũra njohi nyingĩ. Twaingĩra kũu ĩ, twathire kũndũ kũu kwarĩ nyũmba ĩyo yarĩ na ngoroba 8, tũgĩthiĩ mũico. Nĩ mũciĩ kwa mũndũ kana Ĩĩ. Niĩ ndimenyaga kana nĩ mũciĩ kwa mũndũ tondũ niĩ ndionire andũ angĩ. Kwarĩ na ngĩti? Ĩni, no niĩ no nĩ kwarĩ na nyũmba ingĩ, nĩ tarĩ nĩ ta apartment, no niĩ ndionire andũ angĩ. Rĩu agĩka atĩ akĩnjĩra nĩ gũkũ, tũgĩthiĩ ngoroba ya mũico kũrĩa igũrũ. He niĩ ngĩambia kũinaina. So auma na plans cia rĩrĩ, si msichana wa kwanza anauanga. Tondũ ndĩrenda plan iria uma nacio. Si msichana wa kwanza anauanga. Nĩ muuaji. Ĩĩ, akona ũcaitani fulani. Ũgũthiĩ atĩa? Gũgũthiĩ na nĩgetha amenye rĩ, niĩ wona twaingĩra niĩ ngĩrigwo atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ tũgũkaga kuona rĩ, mũndũ unĩkĩte spinal cord no arũgame? He niĩ ngĩgeithia mwanake ũcio, ngĩmwĩra pore, akĩnjũria nĩkĩ. O kwĩna mũndũ mwakora? Ĩĩ, ni rĩu mũrata ũcio rĩu tondũ tũrakerwo aunĩkĩte spinal cord. Akĩnjĩra wanjĩra pore nĩkĩ? Ngĩmwĩra ĩhĩ, twaigua nĩ ũrarĩ na accident, ngwĩciria akĩ Kamata kũbangĩte. Ngwĩciria matiabangĩte, no rĩu nomenya nĩ akachap na ihenya ũguo nĩguo twĩrirwo. Akĩnjĩra ararĩ na accident no ako sawa. Tũgĩgĩikara thĩ ithuĩ tũkĩrĩa, akĩambia makĩambia kuga tũnyue njohi. Ai, niĩ ngĩigua kĩũndũ gĩkĩ kĩanjĩra aca, ndũkanyue. Niĩ ngĩgũrũkia, ngĩrakara biũ rĩu atĩ Hĩndĩ ĩyo nĩ ngĩmwĩra ũtukũ wa atĩrĩ thaa cigana? Thaa 7. Ngĩrakara. Akĩnjũria rĩu nĩkĩ gĩa kũrakara? Ngĩmwĩra aca, kwanja nĩ ũnjĩkire matharau moru mũno gũtwĩra tũthiĩ kĩrabu, ũgacoka ũkarega gũka kũrĩha mbirũ, niĩ ngatinda ngĩhandwo. Akĩnjĩra ĩhĩ, thiĩ ndiakwĩra pore, angake angake. So plan zake zilikuwa anitupe kutoka huko juu hivyo, ati ndio wanafanyanga na ũcio mũrata wake nĩye gũcoka gũtwĩra njohi nĩ njega na nĩ njũru. Niĩ tondũ nĩ ndarega kũnyua njohi, mũrata wakwa nĩ anyua na nĩ arĩo nĩ abreki. Niĩ ndaima nja, ndathiĩ balcony-inĩ rĩ, ngona abuata, ai, ngacoka. Kuo nĩ kũndũ gũthaka tu. Ĩĩ, nĩ kũndũ nĩ kũndũ we gwake. Niĩ ndona nĩ oka ngacoka thĩiniĩ. Akanjĩra atĩ ĩhĩ, ũkatwarie anga pore. Ngamwĩra ĩhĩ, nĩ twarĩrie haha rĩu nĩguo twarehanĩre igũrũ biũ, akĩnuma. Hĩndĩ ĩyo nĩ ũrecirĩria kũndũ gũkũ ti kwega? Ĩni, thamiri rĩu niĩ nginya ngĩgĩire guoya, yani mpaka na freeze, nasikia hapana huku, hapana. Ndaigua heho na gũtirĩ na heho. Ngĩona mũrata wakwa, kũndũ gũkũ ti kwega, huyu mtu ako na maneno zake. Akĩnjĩra kiumei ndĩmũinũkie basi. Ngĩra mũrata wakwa, amka twende home. Ũcio mwanake akĩngucia. Na akĩnjĩra kare behave atĩa nĩgetha mũmenye mũndũ ti mwega? Rĩu nona tondũ nĩ ndarakara ana ni insist ni kunywe pombe. No ndĩrauga atĩrĩ ngũrehire gũkũ twĩkĩona. Ĩĩ na ndĩrarigwo atĩrĩrĩ kũu tikuo tũkwĩranĩte tũrathiĩ kĩndũ kĩa mbere kũu nĩ gĩthaka-inĩ tikuo tũgũthiaga out tũgũtithiagwo gĩthaka. Wa kerĩ anjĩrire mũrata wake nĩ munĩku spinal cord, mũrata wake nĩ arũgamĩte na obvious ndangĩkorwo arũgamĩte, so niko na maswali tu hapo katikati na ngarigwo ara insist inyue njohi nĩkĩ. Ngĩmwĩra niĩ njohi Mũrata wake nĩ aranyua njohi tondũ mũrĩana nyũmba? Mũrata? Mũrĩana? Ĩĩ tũrĩana, mũrata nĩ maranyua o kahora o kahora, onake o kahora kanini kanini, magathiĩ na hau thĩiniĩ makaria magacoka. Niĩ nani ngera mũrata wakwa ngamwĩra atĩrĩrĩ, hĩ gũkũ kũndũ ti kwega. Akanjĩra aca, we nĩwe ona we nĩwe wĩra. Ona hatirĩ ũndũ wa kĩwendo arakĩonania to nĩ erĩ mũrĩ erĩ, no hena maũndũ marekanga mũtarerewa. Ĩĩ, hena tũmaũndũ twĩho bici bici ũguo, kaũndũ fani ũretigĩra. Ngamũria kwani wanaenda wanaongea nini? Akanjĩra mi sijui. Nomenya nyũmba ĩna rumu nyingĩ. He niĩ ngamwĩra niĩ gũkũ niĩ njohi ĩno ndira njanyua. Akanjĩra atĩrĩrĩ, apana we Felista nĩwe wĩrakarithirie, nĩwe ũmũrakarĩtie, tũnyue njohi tũtigũke, tumekuja kujibamba. Ngamwĩra kujibamba Finally rĩ gũgũikara atĩa? Finally gũgũikara atĩa? Gũgũikara atĩrĩrĩ, nĩ arakara tondũ ndarega kũnyua njohi, nauga nyingĩre ngari tũthiĩ anjokie kũrĩa atũcokie kũrĩa egũtũrutĩte mũciĩ. Mwanake ũcio tũgĩthiĩ kuma mũrango akĩngucia akĩnjĩra aca ndũkaingĩre ngari ĩyo kienda na iyo Ũyũ ngari. Ũyũ mũkorire nyũmba? Ĩĩ, akĩnjĩra wathiĩ gũkua. Kĩmũria atĩ no niĩ ndirĩ mũrĩu. Kĩmũria atĩ ndathiĩ gũkua. Akĩnjĩra ucingie iyo ngari. Ngĩmwĩra ĩhĩ ndĩraingĩra ngari ĩno nĩgetha nyinũke. Akĩnjĩra kũi ndũkaingĩre ngari ĩyo, kama unasikianga nisikize, at least niĩ ti nĩtũhĩtanĩtie nawe. Ah, tũkĩng'ang'ana mũno. Akĩnjĩra haya kĩingĩre ũthiĩ ũgakue. Mũrata wakwa nĩguo anjĩrire aca tusiende. Akĩnjĩra ndũkuma, akiuma akĩndũmĩra 400 atĩ nĩ fare ya gũtũkinyia mũciĩ na ndikanamwarĩrie na ndikanamũhũrĩre thimũ. Mũkũgera kũ kana mũgũcoka mũcokere? Tũtiathire, twarandire kũu kũ rĩu ĩ ndathiĩ twatigwo na mwanake ũyũ ũmwe. Mwanake ũcio nĩwe wararire agĩtũhe. Mwanake ũyũ nũ? Nĩ mũrata, haigire nĩ mũrata, ithuĩ tũtimũĩ na tũtirĩ twamuona, no aigire nĩ mũrata. Rĩu nĩguo mwanake ũcio anjĩrire atĩrĩrĩ, plan was this, wĩra witũ nĩ ũcio ti mũirĩtu ũmwe. Nĩ tondũ nĩ ngwendaga kũmenya atĩrĩrĩ, tondũ andũ aya nĩ moyaine, koguo no korwo nĩ wĩra ũcio ũrĩa marutaga hamwe. Ĩĩ. Nĩkĩ gĩatũma ũyũ age kũdefend ũyũ? Aga kũdefend ũrĩkũ? Mwanake ũyũ wathiĩ, ũyũ mokire nake. Sijui kama ni ulevi ama ni Mungu, sijui. Nĩguo rĩu nĩwe wacokire kũnyumbũrĩra akĩnjĩra we uma target na umekuwa hard sana, uma target na ũngĩingĩra ngari ĩyo no ũngĩakua. Ngĩmũria atĩrĩrĩ, na rĩu ngoroba ĩno ya kanana gũkũ igũrũ mũndũ arona mũndũ aigana ũũ thĩ, mũkũndehete gũkũ njĩke atĩa? Akĩnjĩra ũngĩanyua ĩyo njohi ndũngĩgacoka ndũngĩkona mwaka ũcio ũngĩ. Na mũthuri ũcio nĩ athire na akĩni block thimũ nginya ũmũthĩ ũyũ, so mi niliponea kifo hapo. Ũguo nĩwe wakĩmwĩrire nĩguo mekaga? Ĩĩ, nĩguo nĩwe No nĩ amũheire thayũ na agĩtĩkĩria mũkome kũu? Ona no ũkome. Wakĩa? No ũkome na nĩ colleague. Mwakomire kũ? Gũikara thĩ, tũikarire thĩ nginya gũgĩkĩa twĩna mũirĩtu ũcio. Mũtiramwĩtigĩra bado mũndũ ũyũ? Ah, mũndũ ũmwe ndarĩ ũndũ angĩtuĩka. Muonaga no mũmũhote? Ĩni niĩ itakĩrĩ mũrĩu na mũrata wakwa ti mũrĩu, ye nĩ mũrĩu. No rumu ici mũtiramenya nĩkĩ gĩ kũu, koguo nĩ mũrare mwĩ macho? Ĩĩ, rĩu nĩwona ndũngĩingĩra, arabu nĩwaigua nĩ maũndũ marĩkũ, ndũngĩkoma. Koguo ithuĩ tũikarire sitting room nginya rũcinĩ gwakĩa 6:30 twarĩ nja tũgĩthiĩ. Nĩ mwagĩire na ihinda rĩa kũmũria atĩrĩrĩ, moraga andũ mũmatwaraga kũ kana Tũtiamũririe. Mũragaga andũ nĩkĩ? Juu ya ile kushtuka tulikuwa tumeshtuka, tuoragia tũngĩonete ũtheri tu, ũtheri tu tume. Nĩ gwakĩa. Tũgĩthiĩ. Gũgĩkĩa, gwakĩa mũgũcoka atĩa kũrĩa mumire? Twathire tũkĩũragĩrĩrio, twacemania na nduthi ĩmwe tũkamũria gatũ nĩkĩ mũgwĩkaga gũkũ gĩthaka. Ah, tũkamwĩra we twĩre no twĩre kũrĩa tũkumĩrĩra, nĩguo mũndũ ũcio wa nduthi agĩtũkua agĩtũtwara. Mũciĩ ũcio wĩ kũndũ gĩthaka-inĩ atĩ gũtirĩ na neighbors? Wako mbali, wako mbali Kana sana. kũndũ ũtangĩhota kuga kwahanaga atĩa? Nĩguo nĩwamenya kwarĩ ũtukũ arabu twaumire rũcinĩ, no kwarĩ kũndũ nyũmba ĩmwe haha ingine huko, hizi manyumba kubwa kubwa, manyumba tu kubwa kubwa, kũndũ ona ũngiuga mbu ndũngĩiguĩka. Ndũngĩiguĩkire. Wakĩa mwathire kũ? Akĩhonokia hau twagĩa gwake, twathire gwitũ. Niĩ Tarĩria ũmenya tarĩria gũkũ. Mũirĩtu ũcio wĩ hau, maybe arĩa metagwo nĩ andũ arĩa macemania nao. We niĩ kwanja tondũ Na ndĩna ũkagĩa na arata kũ trust mũndũ tondũ arata nĩũramwona. kadhaa. Please niĩ ingĩra mũndũ tũtige gũteng'agĩrĩra mbeca. Mamenya nĩ mbeca. Tondu andu acio ri, andu acio mokaga na mbeca. Pesa atakuonyesha nazo ni mingi, atakuspoil egũgwĩkĩra maũndũ marĩa mothe ũkwenda. No finally akona target. Niĩ ndiugaga ndĩ mũgĩ, niĩ njugaga nĩ Ngai wandeithirie. Na rĩu niĩ niĩ ona nĩ thiaga, ona ũmũthĩ ũyũ nĩ thiaga ngĩraga airĩtu ona saruni, nĩ njĩraga mũndũ tigai gũteng'erera andũ aya mena mbeca. Andũ aya ti othega, ti othe oru na ti othega. Juu mimi nilikuwa nimeona pesa. Nona wamwona no wonage na mbia. Arĩ na mbia wega, ti maheni, arĩ na mbeca. Nĩakũheagĩte tũbeca ũguo? Alikuwa amenipea pesa. Agĩokire ndangĩagire kũndigĩra mbeca. Onoka twacemania hau kĩrabu-inĩ. No no amenya rĩu we nĩ aramenya arahe mbeca tondũ ena target, ena kĩndũ kĩrĩa arenda arĩkie. Gũkũ nja ĩ, andũ nĩ meingĩrĩtie na ũngoma mũingĩ na wanatafuta damu. Nĩkĩo ũraigua ũkaigua mũirĩtu nĩ athire, nĩ ora. Oneka kũ emũrage. No mũragire. Mũtimũĩ, mami ndamũĩ, family itũ ndĩmũĩ. Koguo niĩ ndakua nĩ ndora. We nĩ arĩkia wĩra wake. Na si mara moja tunaona kila siku. Tio kana nĩ rĩmwe. Koguo wacoka harĩa, wacokire wĩra kĩrabu kĩrĩa? Ĩĩ, ndacokire wĩra kĩrabu. Wamuona rĩngĩ ndarĩ acoka hau rĩngĩ? Aca, ndacokire rĩngĩ kuma hĩndĩ ĩyo twahĩtania hajawahi rudi. Na ndwetigĩrire? Gwĩka atĩa? Gũcoka harĩa wĩra-inĩ tondũ nĩwe harĩa ũkoragwo. Aca, ndingĩetigĩrire gũthiĩ wĩra. Rĩu ngwĩtigĩra gũthiĩ wĩra nĩkĩ? Okay, ũhoro ũcio wathirire ũguo. Okay. Maica makoretwo maikaire atĩa? Maica no maritũ bado. Tondũ nĩ ndiakwĩra nĩ wagĩthirire wĩra. Ngĩũka gũkũ Kamuru. Kũu ũraigua ndĩragĩikara. Wĩ Kamuru rĩu. Ngĩthiĩ ngĩambia ngĩruta wĩra o kĩrabu kũndũ ndarutaga, nĩwona ndĩ Tara, kĩrabu kĩrĩa ndarutaga ndĩ Tara gĩkĩrehwo haha. Koguo ndathiĩ kũria wĩra ĩ, boss nĩ anjũĩ, alikubali kunipea kazi. No bado ndiarĩ na gwa gũikara, ndaikaraga kwa mũrata wakwa mwanake fulani, no nĩ ta kũmũikarĩria nyũmba ndaikaraga kuo, ndaikaraga mũciĩ. No okaga rĩrĩa ena wĩra gũkũ town. Ĩĩ. Okay. Ngĩikara agĩcoka akĩnjĩra rĩu mũtumia wake araiga nĩ arenda gwĩka atĩa, kũmenya nyũmba ya gũkũ Nairobi. Ikabidi nihame. Akĩnjĩra rĩu aria na mũrata waku ũmwe haha wĩra-inĩ ũrĩa egũkũ host thikũ cigana ũna. Ngĩthiĩ kwĩ mũrata wakwa wĩho mũirĩtu. Akĩnjĩra nĩ sawa, tũthiĩ tũgaikare nake. Na ngĩthiĩ, no kumbe mũirĩtu ũcio rĩ, nao ĩ ni watu wa kujiuza. Okay. Koguo we wona wathiĩ waikara rĩ, we megũkwendia makaneagwo mbia. Magagũtwara out, magakũrehera mũthuri mũkũrũ. Rĩu kũrĩa marutaga athuri Rĩu nĩ after uma wĩra ũrĩa warĩ rĩ, ũgĩthiĩ Tara rĩu? Ngĩthiĩ, rĩu ngĩũka kĩrabu gĩkĩ kĩ Joska, kĩrĩa ndarĩ Tala, no kĩo gĩkĩ kĩ Joska. Ĩĩ. Rĩu mũthenya ũmwe rĩ, magĩũka makĩnjĩra tũthiĩ, okay, mastermind mũirĩtu ũrĩa tũikaraga nake ndokire out ĩyo, ndatwarirwo nĩ mũrata wake. Tũikarĩte tũkĩnyua we, harĩa onire anga nĩ ndambia kũrĩo ĩ, agĩta mũthuri. Nĩguo nĩ marĩhĩtwo, na niĩ ndiũĩ. Mũthuri ũcio agĩũka akĩthiĩ na mbere gũtũgũrĩra njohi na nyama. Kĩndũ thaa 8 rĩ, makiuga tũinũke cia ũtukũ. Twaingĩra ngari-inĩ nĩguo mũthuri ũcio anjĩrire tũtigũthiĩ kũu ĩ, kũu njikaraga ĩ, tũthiĩ kũ? Guest house. Nĩ ta mĩaka igana mũthuri ũyũ? 60. 60 kĩndũ. 60, 65 hau, ndakĩrĩte hau. He, ngĩmoria guest house, guest house twathiĩ gwĩka atĩa? Ĩhĩ niĩ ngũkĩrĩhĩte. Kĩ? Warĩ hau. Niĩ take niĩ ngĩmwĩra niĩ ndiendagia. Besides kũruta wĩra wa kĩrabu niĩ ndiendagia na niĩ ndirĩ ndeyendia ona mũthenya. Nawe mũgĩthiĩ nake rĩ? Ndũnamenya kũrĩa mwathiĩ nake? Nĩ mwagĩa na mĩario ya kũmenyana na mũthuri ũyũ? Naigua mũirĩtu ũyũ rĩ, eterera ndĩo. Nona na nĩ twaingĩra ngari-inĩ nake rĩu na boyfriend yake. No niĩ ndĩrerĩrwo ngari-inĩ atĩ tũtirathiĩ mũciĩ. Niĩ ndeciragia megũthiĩ mani drop, o mũndũ a drop o gwake. Makĩnjĩra ũcio mũthuri akĩnjĩra atĩ nĩ ekũrĩhĩte, ngĩmũria ũkũrĩhĩte kĩ? Atĩ mbeca, ngĩmũria ũkarĩ hau? Ng'ania, ngamũria nĩkũ? Akĩnjĩra niĩ ndiũĩ no niĩ nĩ ngũrĩhe. Niĩ ngĩkĩmwĩra atĩrĩrĩ, niĩ ndiĩyendagia. Mi si malaya, nĩ wĩra ndutaga wa kĩrabu. Okorwo nĩ ũkũrĩhĩte rĩ, hũra thimũ ũcokerio mbeca ciaku. Nĩ mũkinyire guest house kana hĩndĩ ĩyo mũrarĩria? Ngĩti, rĩu ngĩti rĩu niĩ nĩ ndĩrona ici nĩ guest house. No niĩ ndi kuma ngari, niĩ hatakĩrĩ ũndũ tũkwarĩtie nake. Okay, huyu mtu hata ni mjinga, tondũ onokorwo nĩ ekũrĩhĩte rĩ, angĩokire one mũirĩtu mwambi kwaria, nĩwona? Sasa yeye nĩ ngũrĩhĩte. Ũka nĩ tũthiĩ. Kũ twathiĩ kũ? Akĩhũrĩra mũirĩtu ũcio thimũ, mũirĩtu ũcio akĩhũrĩra thimũ akĩnjĩra atĩrĩrĩ, wewe Felista unajifanyanga mjinga sana, nĩkĩo gũtũra wĩ mũthĩni. Kĩmera niĩ okorwo ũcio nĩguo wĩra ũrĩa mũrutaga ĩ niĩ ndikũruta, we cokia mbeca ciene. Akĩnjĩra na niĩ ndacokia mbeca ici ndigagũkore gwakwa. Kĩmera nĩ sawa. Niĩ ndiũĩ kana nĩ agĩcokirie mbeca, niĩ ngĩcuka ngari ndathire o kũu ngĩkoma kũu. Rũcinĩ agĩũka akĩnjĩra nilikwambia nini. Ngĩmũria atĩrĩrĩ, unawezaje nifanyie hivyo, na niĩ ti ũguo tiguo tũkwarĩtie, na niĩ hatirĩ handũ ona mũtinahe kau ga sign any ati kuna mzee anakuja woe mbeca niĩ ũnyendie. Aca ndigwĩtĩkĩra. Tũkĩhĩtania, ngĩthama ngĩthiĩ ngĩambia rĩu gũikaraga kĩrabu. Ĩ ciana ciĩkũ? Ciana ciakwa ndacitigire mũciĩ, rĩu ngĩũka na gũkũ, rĩu wĩtia nene rĩu sister yakwa no menya nĩ ahikire. Gaka kanini nĩko ndatigĩire kairĩtu gaka gakwa tondũ ndiatrustĩte Rĩu tuge mũtego ũcio wa airĩtu acio makĩendagia airĩtu arĩa angĩ rĩ, ũkĩhota kwepuka? Ĩĩ, no rĩu nona nĩ Na twahĩtania. ũgĩka atĩ that kĩrĩa company. Nĩ twahĩtania na makĩnyingata, nĩwona, tondũ rĩu wamesharudisha pesa, tondũ mũthuri ũcio ndangĩagĩtĩkĩrire mbeca ciake cithiĩ ũguo na ndarenda o. Eh, Airĩtu ndarenda nĩ o. mwathikĩrĩria, bad company kana kuoyana na andũ mũtoaine wega nĩ thĩna mũnene mũno. Felista, Na rũgano gũtake advantage. Ũkoretwo rĩu ũraruta wĩra kũrĩa Joska? Aca, ona thaa ici niĩ ndirĩ wĩra, nimeka tu, niĩ ndirakwĩrire ndĩna kana kanini, ndirĩ Kangĩ rĩu, ndĩrona wĩra. kangĩ rĩu, Ĩni. ka mũndũ ũngĩ? Ũkĩhika? Nĩwahikire? No Kau no ti ta kũhika. Koguo wĩna twana Kau ti ta tũigana? kũhika, tũtatũ. Ah. Eh, ndĩna twana tũtatũ. Ah. Rĩu tũragĩpambana na maica. Tũgĩcaragia Kwenda wĩra. ũheane namba yaku ya thimũ. He mũirĩtu hau ũngĩenda kwarĩrio, no mwarĩrie, no mũteithie, tondũ ngwĩciria nĩ wonete maũndũ maingĩ mũno na wĩ mũnini. Mũno mũno we. Mũnini, wona Felista. ũrirũ ti gũkũra. Na airĩtu monaga mũndũ wĩna thuti hau magateng'erania nake. Ngai. Na ndũĩ We we we. maũndũ marĩa mangĩgũkorerera. Na kũhenio, irĩtu kũhenio, rĩngĩ wĩ mũnini ũgakagerwo nĩ mũndũ atĩ ĩhĩ niĩ ndĩrakwenda. Reke ngwĩre, mũndũ ũcio akoragwo akĩenda kĩrĩa gĩ ũkuĩte, tiwe arenda. Na ngaiga atĩrĩrĩ, tũtiga force issues, na njugaga ũguo tondũ ndĩna gĩtũmi gĩa kuga tũtiga force. Angĩkorwo mũndũ nĩ arakwĩra ndakwendete rĩ, ndakwendete, ona wĩke atĩa, ona ũturie maru, ona ũrĩre, ona ũmũthambie, kama hakupendi hakupendi na ndangĩkwenda. Tũtige gũ force issues, tondũ tũrekora maũndũ-inĩ mangĩ matarĩ mega ithuĩ airĩtu. Ũgakora wĩ young mother, wĩna ciana, na mũndũ no arakwĩra niĩ ndirakwenda, kuma ũthiĩ. Nĩ nĩguo. Mũndũ agakũhũra, ũkauna nguo, ũgeka atĩa. Nĩ nyonete andũ aingĩ ũguo, lakini ni ile kuforce, sitaenda. Ndũgeterere Mũndũ mũndũ akwĩra atĩ akũrage. baby nizarie, nitalea mũriberan, niĩ njĩra mũndũ thiĩ, toka mbio. No, no, Toka gũkĩrera mbio. Nĩ twana marĩa twaku. Ngai nĩegũkũhe hinya. Niĩ njugaga atĩrĩrĩ, niĩ nĩ njĩraga airĩtu ĩ, mũndũ ũngĩenda kwaria nani athome na rĩakwa. Eh, ti rĩrĩa tũigaga atĩ o mũndũ athome na rĩake, tathoma na rĩene. Ngĩonire mũndũ wa kũndara hau ndĩtiho igĩrĩ. Felista, nĩ twakena mũno tondũ nĩ ũkire nĩ ũndũ wa rũgano rũu rwaku. Koguo tũkũhũpu ũkorwo na mahinda mega, na ũtanathiĩ taheana namba yaku ya thimũ. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0746 41 37 36. Cokera. 0746 41 37 36. Tabarĩra yuma Ũmĩrĩria Show, tuma na Felista, na tũgũkũhoya na njĩra ya gĩtĩo mũno wendelee gũ subscribe, share ng'ano citũ, na Ngai tu nĩ egũgwĩka wega. We are out. God bless you.